kana morurumo munene eubete ukaruna othiku aria eia mutiko na ririocio mukerirake eia mutiko na muthamaki inye mwekaga maore moro ayo morakaranya maringi asoigo adele onino mudire tarura yore dogwe diaga urujoka gadi na neshokeo kamoro keringo ne mwaki ogono gwarega numo kanino mwarega kwerira Yesu kira negata tuonokie Yabo mudara fainare adire Lenye matora mwikopo ya meya Mukerirake Mukerire yeire mai mokwere Inge mwerira mumerio ne mae Ona mwede ujama moujerie Moti kamona Kona mudhamaki inye mwekaga majarejega inye morakaranya maringi ashawayigo adefere monino mudire tarura yore dogwe diaga urujokage gadi na neshokeo tamoro keringo rwani mwaki ogono gwerega numba kanino mwarega kwerira Inyo mogurerio wega ni aroka Mutigathe thuke akiria guka Kirereria itotiowe muthenya No ithe uwe Wira wanyu ne kworoka kure Jambo, oraria na Kang'ethe. Horo waku Kang'ethe. Ndirakorera thimu tondu wa application ire wirigite gwika ya gwikirwo thitima. Nongweka ndiru kega urehe o mbeca o nini na wikirwo narua na mituki. Hau no ukorwo ndeithĩtie mũno Kang'ethe. Tugukuhuthuria maundu maya biu no umenye mundu arehaga kuma ciringi 100 na ugacoka ugeterera thikũ nyingĩ. No ũngĩkĩndũmĩra o ciringi 20 o thaa ici ndũgũgwĩkĩrĩra thitima ona rũciũ rũrakia. Tareke ngũtũmĩre thaa ici ona ndũkarenge thimũ. Tũrĩa nĩmene tũingĩhĩte mũno. Gwĩkĩrĩrwo thitima nĩ ũndũ ũbataraga kũrũmĩrĩra mĩtaratara na gũtikoragwo na shortcut. Mũndũ ũngĩkwĩra atĩ arĩ na shortcut ũcio nĩ mũkora na waya gũte mbeca ciaku. Marĩhi mothe ma Kenya Power mageragĩra o njĩra iria njĩtĩkĩrie tu. Mũkoro ũyũ ndũrĩ rũkobe kana rũbutu nĩ niĩ ũrenda kũiya. Tumekuja kuwashika muda bosi utamulikwa. Tumekuja kuwashika Kenya Power, pamoja twang'aa. Unaendera igwa nyotete tutigira aciko tunywe gacai. Mwana na nwendete kamukawa gaka muno. Ni tutigiro menya niki Siko tatukire gacai na ihenya. Oh, sawa. Aya, karibuni. Sayo no athakara muno. Koruge tuna kiimani. Siko ndukire mundu uyu thiri. Thiri ni macani ma Edenti. Nikio customers. Haha hakwa matitira kunywa cai. Ona gwakwa mucii macani no ma Edenti. Na kumenya maingĩ megie macani ma Edenti nĩ hwaini tukihumuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingĩ. Sema ndio kwa box ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stories za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Brand new show, Super Strikers. It's good. Nangenguma mwana nenake Eya moti kona mudhamaki inye mwerekaga pawane moro Oye mora karanya maringi Asoigo adefere
Oninoa modire Tarura yore dogwe diaga Urujo kage gatina ne shokyo Tamora kerigoro ni mwaki Ogono gware ganumba kanino Warega kwerira Tikona mudamaki Inye morega gapa Arejoro Aye mora karanya Marigi Asho ego Adele Oninoa modire Tarura yore dogwe diaga Ire maini Kariera na kokoagira Tawirorere uthaka wa mutaburuko wa macani Neithwa cio kagema Getogo Kanyanyaine Kebutha Gethega, Kahingai, Tuthu, Kirure, Karurumo, Wanjerere, Kihoya, Kuri Bonathi kana gutari, maroiga mutambo no kameme kayo ka muingi.
nĩcenjagia ndũkanahe thũ ciakwa kanyama nyarige ũndũ wagĩrĩre tondũ we ndũcenjagia. Irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani na ithua cio kangema gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayũ ka mũingĩ. Irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani na ithua cio kangema gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayũ ka mũingĩ. The top, from the top, hallelujah. Meta tokenereroke ni atuhete ogima mwega wa mwĩrĩ muthenya wa umuthi. Ithuĩ tũrĩ arathime ni tondu twĩ gũkũ kayũ-inĩ kaya ka mũingĩ. Tikayo ka wake Robert, tikayo ka mũndũ gwĩtwo ti master, tikayo ka mũthoni wa wanja, gaka nĩ kayo ka mũingĩ. Nĩko tũrauga atĩrĩrĩ, tũrathimĩra wĩra wa moko maitũ Ngai, no tũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũrũka ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ Ngai, tondũ we nĩwe Ngai mũrathimi. Ndathima o rĩngĩ, tũrathimĩre ciana citũ, tũrathimĩre mĩgũnda itũ, tũrathimĩre biacara citũ, tũrathimĩre gĩkũyũ gitũ, tũrathimĩre arĩa othe twĩtainio nao. Tũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, tuohere mehia maitũ tondũ tũrĩ ehia, tũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka, tũhe wetereri na gũkwĩhoka Ngai. Reke tũtikehoke mũndũ wa thĩ Ngai, tondũ we wĩ Ngai mũrathime na wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ithuĩ nĩ ũtwenda tũrathime, no tũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Nĩ tuma na maingĩ tũngĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ, macio manini twahoya, nĩ twahoya Ngai na twagũthaitha ũtũigue, na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Karibu sana. Wewe menya nie ni gwendete muno. I've really missed you. Ninaona kama tumekaa wiki 5 bila kuonana manze. Wewe umenimisi. Nakupenda sana. Much love. Happy blessed new week this week. The one that is the last week of February. Meriere down. Yetia ikomito na pambana na hali yetu. I love you so much, Dr. Kaswiti. 20014. Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, habari gani? Madhamana mako igwa wega. Ithari ya bere netokonywa cai. Ithari ya kere netogokoro tukitarwo kiwatho. Netogokoro na Harrison Kenya juu akiuma magoti-ini. Netogokoro na Dr. Adrian Kamotho. Netogokoro na wakiri Broa Mashua. Netogokoro na Mheshimiwa Kagucia. Na Kendegwa Njirwa my friend. Ni ndorete githi twina wa Munyoro na acio angĩ othe menao. Ngai amutongorie na amugitire. Yote ni yetu. Yote 9-10. Tuko sawa. A very good morning. Good morning. Na niye jetagwo Baby T. A very good morning. Good morning Baby T. Good morning Aki umenona. Aki walai. Aki umenona. Aki wa usiseme. Hai hata haka kujui. Hai kamama. Kamama furuta hii usalimiane. Hi kamama. Hi guys. Hi guys. Kamama. Hi my namesake. Hi Tumsa. Nalagwa jigwa wiki tia kanwa goko mwena mansaimo. Hey. Kana menyerete big boys. Redo horo wa cocktails. Karibu sana. Asante sana. Ni wewe na ithuĩ kiumia gĩkĩ? Ndida inyuĩ kiumia gĩkĩ. Na njũkĩte ndĩhumbĩrĩte tondũ ithaa nĩ ndĩrĩtigĩrĩte. Ũrĩtigĩrĩte nĩkĩ sweet? Ta kwĩrĩria kamero gaku sweet ũtwarĩrie. Nĩ gwĩtigĩra gũikio mahiga.
ndio maji ndio ati. Na unacheka vibaya nyamaza. Ewa makoragwo. Ndio matweraga tunacheka vibaya. Ucio magekera mena mudi mwega. Magatwekera vinateka vizuri. Na tondu nio matumite tukorwo twi hau na ni ithuĩ twi haha na nio matuhete wira ri. Ni rimwe riu riria waigua ta watheka vibaya koga sorry wacha niteke vizuri. Chaposh girls. Igota. Yethera uria mahiga. Ne uyego wetagwo kwanyu ni yego. Gwitu ni gicame. Gicame. Ni tungetheire mioro. Mioro. O mecame. Gicame. O gicame. Gicame mwana wanyu ego ko mukirora ndagaikirio mahiga gicame. Gicame ni Murangai. Ni Muranga. Ndaigua. Is a Muranga product. Oh, nice. Karibu sana. Asante, I'm happy to be here. Thank you. Yes. We are blessed to have you. Asante. Tata riu reke anywe manyata na kome. Kione mwago. Reke mwana asingo mathone mwago. Kione mwago. We are happy to see you, my namesake. Asante. And karibu sana. Omenya guku ni tuinaga andu ni magugwitia rucio kana Wednesday. Tugakuheka muthenya gaku ga guciribira. Ni nyonaga nginya kina mabangare. I follow you very closely. Koguo Biredi. Yes. Especially tajoru yako thina to ni agukenirie ni ukamiona Thursday. Yes. Karibu sana mama. Asante. And we love you so much. Thank you, love you too, guys. Same. We love you back. Weekend yako ira nagate oya. Ye weekend yako rari njega muno. Ndasa mrena one man. Muthuri ukwendete muno muthiangu miaka. Aretwo Njuguna wa Valley View. Huruma. Nginya thaa ici kiroko ahurira. I love you too. Mawakinya ugeithirie muthoni wa Kirumba. Ni ndageithika. Omwere ndi mwendete. Ni ndageithika awa. Dinacera muno. Weekend dinacera. I was just around and about. Yeah. Ni ndirari mwega. Maundu makwa ni mega. No athakara. Na makiria thengio ni Ngai. Is the second week of Lent. Wow. Yes. Yeah. We are not ashamed to say so. Na twina thayo muingi wa ngoro. Amen. Na wa meciria twina ugima mwega wa mwiri na tugatauko ti gukorwo turiega na ti kwagirira ni Ngai gutuhera mehia maitu na gutwenda. Amen. Na gutwenda riu na ithu tugakiuga favor na gwitikirika Ngai atuhe kiumia giki hamwe na athikiriria aitu acio wake igwa ni maikagia mahiga na maikagia mahiga nyumba ya ngirathi na neo mari. Karibuni sana. Asanti. Reka tobe tuhutie kabagara very fast na ihenya tondu ndirona kije koguo tobire na kagano tobire na kagano ndiraringa kangano tariu ni wega ukarokera kathithigonji ukarokera mugate madadi ni wega ukarokera keki ni wega ukaria mukorogo ni wega ukaria chapati soft tariu ndira na birthday ya my dear friend waya maitha wa Quickmart. Yes, I saw. Keki very beautiful. Ira baketo ikabekeka na mutu of course ne Joy Millers Raha Premium Gano multi kana fortified multi purpose baking flour. Na niene ndirakora ndugathie dukaini wiro premium is premium. Premium is not premium. Quality ya kabagara neo kusema kagano aba ocamene getha wigue premium is not premium. Product niyo twina bata nayo na ndirenda gukwira wona wigira dukaini yo yothe hakuhi nawe nie ndirenda gukwira ukagura mutu wa ngano wa kabagara ucio ni mutu thiete kiganda-ini na ti mwaka uyu na ti ucio rathirire na ti 2024 na ti 2023 okuma I think 2022 na kou tugakuwenderia mutu mwega na we dukaini ciothe hakuhi nawe waigira Qatar waigira Dubai waigira Saudi Seychelles waigira Seattle Canada Australia torauga mtindo ni kabagara usiseme unga sema kabagara. Top Kia Maratu iratia Top Kia Maratu ramena ngundu njaga muno kuria mwena wa Juja na kuria mwena wa Joska cia Juja marakoreria magana 585 na guo kuria Joska okererio na 395 wekijie kuria Ruiru Greek Towers nigetha mwaranderie na Top Kia Lands Kenya na ikodro ina besa ni uguteithio na financing kuma kwi bengi ya Equity. Namba ya thimu ya Top Kia ni 0719111555 0719111555 kana wekinye kuria Ruiru Greek Towers. All right. Yeah man. Lazima ukure kabagara juu yangu. Si unanipenda sweetie? My love.
Si baby unani love sana, si unanipenda, si mimi ni mtu yako sana, si mtu yako mpaka mwisho. Alafu tena nakupeleka pale Modern Furniture very fast. Yes. Modern Furniture, Modern Furniture Pacific Limited ne duka ya furniture ere eigweta na mohigirire guoka ni uthondeki wa na wendia wa furniture zitiganite. Furniture ciaoneta sofa sets, itada, coffee tables, dining tables na furniture ingĩ nyingĩ. Na to ũguo tu nĩ marugũrĩtie Premium Pacific Mattress. Ũguo kũrĩa kwa mũrage kwĩna mattress rĩu. Na mena mĩthemba ĩtiganĩte ta spring mattresses, orthopedic, posturepedic mattresses na Nubel mattresses. Na oho nĩ maragũthondekera na magagũtumĩra duvets. Wow. Kũringana na ũrĩrĩ waku ũiga na bed sheets, duvet covers, pillows, ndĩramerire nginya mattress covers, mattress protectors. Na ũgakorwo ũgĩkĩrwo delivery kũrĩa ũrĩ for free. No macerere showroom ya ĩkoragwo Kibo barabara-inĩ ya Thika Super Highway. O harĩa thutha wa Nibs College na marĩ na ĩngĩ kũrĩa Skuta Nyeri bara-inĩ ya Nyeri Karatina Highway kũng'ethanĩra na Ruby's Petrol Station. Showrooms ciao cihingũragwo Monday to Saturday thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, na mũthenya wa Sunday thaa 5 nginya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Hũra namba ĩno ya thimũ. Yes, namba ya thimũ nĩ 0716 33 55 55 0716 33 55 55 kana wĩingĩre website-inĩ yao nĩyo www.modernfurniturepacificlimited.com. Sonia Hali kule online na kuona sweetie, asanti sana. Na gera namba ya Top Care very fast. Namba ya Top Care 0719 111 0719 111 kana wekinye harĩa Roiro Greek Towers floor yothe nĩyo moete kana harĩa Roy Plaza nigetha wĩgire ng'undu mwena wa Juja kana kũrĩa Joska. Nĩ ndĩrakenio mũno nĩ Modern Furniture atĩ to gũkorwo magĩgũtumĩra itĩ cia sofa, itanda, coffee tables, dining tables na office furniture. Rĩu mathiĩte na mbere Ngai akamaradhima makandandũra Premium Pacific mattresses cia mĩthemba ĩtiganĩte. Kwĩna spring mattresses, orthopedic, kana posturepedic mattress na Nubel mattresses. Oho mena duvets, bed sheets, duvet covers na pillows. Okamacerera kũrĩa Thika Road harĩa thutha wa Nibs na kũrĩa Skuta barabara-inĩ ya Nyeri Karatina Highway. No wega gũkwĩra no ũhũre na beno ũhũre order. Warie na Modern Furniture mwĩre nĩ ndatũmwo nĩ Bebe T na T Master na mũthoni wa digital hũra na bell 0716 335555 0716 335555 again 0716 335555 namba ya Modern Furniture Pacific Limited .com. Maneno inakuwa swa dakta kabisa. Sema kuwa mimi kuda gudo imara kama simba. Ndio hiyo sasa. Chai yenyewe chai yenyewe inatupatia mahanjam. Tunapata mahanjam ya kusukuma siku hivyo tulio hauri. Wewe wajira weekend ya kurari wewe nwe higeta lenti. Direda maudo. I'm so polite. Yes. I love God. Forgiveness. Yes. Na repentance. Amen. Na gwithikiriria na makiria kurimira ndugu yako na Ngai. Amen. Yes. Amen. Nawe ni nani ndikirio kwa wega ndinawona toro weekend urari nene muno weekend yako ikarite handu kaharo guo ndiroreire maundu ito ni mundu makoretwo me maingi muno riu na tukiambia ri he mundu uronire muthenya munene muno awa Gen Z o Gen Z utokoragia ODM edi handu marathiĩte mũcemanio riu a introduce ori nĩ agĩkagĩrwo rwĩmbo DJ yagarari mũrihe kũndũ kũngĩ arokire DJ ateko mwekerera kindu akinya speech yake wapi DJ wapi DJ wapi DJ speech yake rothe arabangite kwaria irathire hau iratharuka ne marauga turenda power tuli haure akwenda the DJ Deburu ni ndio hau ngĩũrũra ũguo mtandao-inĩ ũguo na TV ri gaceri gaitũ gakĩrĩnyaga mwathani nĩ kĩgeka kaiga gaire tũrĩ mwaki kana kaiga na tawa digital tawa wanja kauga wakiri ndutige nake mwathani moto wakuotea mbali na ndararia makĩaria ehorereirio ũguo akirĩte mararagia na mũthoni wĩho na gũkũ rũgongo rĩu rĩ aramwĩra arambia kũmwĩra arambia gwĩtetera arambia kuga
niuwi inyo nyo mwihuraga na tia gasi nyo mwikuagira mesinga acari gakirete oguo no thikire karathikiriria karacomora kikorobosta kararingire rita riu rimwe tu aramwirire uguo na ndirakiregai no ni wega mundu agitumagire riri avai ugatumagira emotional wakorwo mundu wakorwo wina watumira hakiri tondu rimwe ni ukoraga mundu emotional riri wakora duravota kwaria wega nikio we uroneka wina ka emotional challenge na ka intelligence ka emotional no kata tonyiheirwo reke ngwire ucio wana kurugongo madamu ari akuwe kuri ari wagambu no wandu madu ngeje toguo pana miwezi nitukana kuhorio no aramwirete ati ona ana tata thomire debate ndio naramwira we abai we nkogora wagurire maratathi we ndu athomire we ribarori maku wathondekeirwo ribarori oi guys to ikarete ugo tuhurukite ri muthuri wa haha gwitu Nyeri muthuri tikahiga ni aretetwo handu arerwo riri arauga okorwo ni marenda uge tutam hena maundu marenda kuhingirio no ndu uria munene muno rugenda kuhingirio ni tariki 12 Jamhuri Day igekirwo Nyeri Ndiga ko to thieta muno then akaugira na ko December yakero ko alafu yakero na ko niguo agetikira kuga tutam na turari horo wa days twiri. Why are you holding them hostage, my brother? My friend. Come clean. Iko mambo. Riu tukiri hauri. Mundu marahanika. Na nie hindi no toro. Na kwehinga. Riu we toro ri. Kwina mundu mwingi muno marahanikire. Aya. Ni ndiraikara thi. Ndirathondeka thinema. Hololo. Nikatengeneza cinema. Noma tena sana. Mtazamaji, msikilizaji, karibu na ukae chini ndio tuweze kutazama sinema. Vaa masikio vizuri sasa. Rudisha nyuma. Hapo iko sawa. Sinema tushikilie viti. Shikilieni viti kwa sababu hii ni thriller. Iko na twist and turns. Hii abana machezo. Tunamuona pale ukipenda title ya sinema. Betrayal in the City. Tunamuona pale ukipenda zaidi starring chaini ya kila mtu yote kwa borea. Starring tunamuona pale, kumbuka hii sinema abana machezo. Tunamuona pale ukipenda zaidi ambaye ni starring kwa hii sinema ni Wanjiko herself. Dr. Kaswiti ni yeye starring. Upande mwingine tunamuona pale ukipenda zaidi Jangridosi Kimoda. Huyu ukipenda zaidi ni mhubiri. Nikirudisha kidogo tu mtazamaji, msikilizaji, ni kwamba kuna wakati huku nchini kulikuwa na vifo za majenzi. Makosha. Tunamuona pale akisimama na majenzi na kusema mambo kama haya hayatawaifanyika tena hapa na siwezi support, na hakuna politician yoyote anaweza kanyanga kanisa langu. Watu ukipenda zaidi Dr. Kaswiti wakampigia makofi kusema wewe ni bishop wa majenzi, wewe ni mnoma, wewe ni wetu, siku zombo tote, ewe top shota. Makosha. Baada ya miezi jaenda sana kama miezi 8 hivi. Nakumbuka yeye mwenyewe ndiye alisimamisha hadi mazishi yenyewe ndiye alipeleka na akaongea vizuri sana na kila mtu akasema siku zombo tote top shota. Makosha. Miezi 8 baada ya hiyo story sasa inakaa ni kama imesahulika.
Ikakuwa sasa lazima avuke upande mwingine. Nduru za kuaminika zinasema ilifika mahali akaona sasa nasikia njaa. Na vile naisikia lazima niingie kwenye kambi. Kambi ya mkuu wa majeshi. Mtazamaji, msikilizaji, kumbuka hii kambi ndio inaogopewa ya kwamba ndio ilitambaliza majenzi. Sasa makosa ika happen. Akasema sasa mnajua ni aje watunguyas. Msini advice. Wacheni ni kule, ni wakati wangu. Kama mbaya. Makorobosa jamaa mwenyewe akamwalika mkuu wa majeshi pale kwa kanisa lake. Ololo yaye. Lakini vita zikakuwa mingi sana huko kwa social media. Wakisema hapana, umetusaliti. Wewe ni msaliti. Ulituambia ukatuambia utasimama na sisi. Sasa umeenda kwa the same camp yenye inatunyanyasa. Yenye iliwasambaratisha. Yes, yenye iliwasambaratisha. Ololo. Kidogo wakati walifanya my introduction pale. Akasimama, akasema mkuu wa majeshi, hivi unaniona hapa wakati tulizikana huko Murang'a, ule jamaa uliniita kwako ukanikalisha chini. Ukanikalisha chini na ukaniambia mambo kama hayo hayatafanyika tena. Watu wakakuja pale kwa hiyo live. Wakamuuliza ule wa Kitengela alinyongwa na mate. Na ule wa Kisumu waki. Na ule wa Kisumu. Unataka kutuambia nini buda? Makosa. Naye mkuu wa majeshi aliposimama. Sasa hapa ndio kipindi inakuja sasa. Mkuu wa majeshi kusimama. Hapa ndio aliamua sasa kumpatia zawadi yake ambayo ilikuwa imemleta. Akawajenga milioni 3. Hizi zitakuwa zinapeanwa kila mwaka. Yes. Wow. Kisha akadungwa zingine 5. Alafu akaambiwa sasa za kununua hiyo nyumba. Hizo utaenda kwa ofisi kule uandikiwe cheki mkubwa. Sasa kumbe pale nje wasawa kutoka pale nje, kumbe kuna watu ambao walikuwa wamekatazwa kuingia. Washirika. Kuna washirika walikuwa wameangaliwa hivi, wakapimwa na macho, wakaonekana hawa hatuko pamoja. Ni mafala. Na waje ya kukasirika. Mkuu wa majeshi akitoka, wote wakaanza kuwika wanta. Wanta. It's very sad. Ikakuwa hivyo. Sasa kunao ambao walikuwa washirika wameshaanza kuzichoma zile vitambaa. Kunao wameshaanza kuzichoma. Wanaanza kuzichoma. Sasa kidogo kuna mtu alikuja pale wakati alisema walienda wakakaa na mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi akamwambia hii mambo haitaifanyika tena. Kuna mtu alikuja pale kwa comment section. Akasema ololo yaye. Angalieni mkuu wa majeshi vile anamwangalia huyu mzee. Anashangaa. Nani huyu? Ako karibu kunitoa kutenga. Akamwangalia akasema huyu jamani noma si noma. Hiyo ni kipindi. Makosha. Ololo yaye. Sasa tunajiuliza kutaendaje? Kinachowakasirisha hasa ni nini? Kinachowakasirisha watu wanasema umetubitray, umetusaliti.
Wengine wakiwa kwa kanisa, kunao wengine nao walienda kwa moja hadi Murang'a. Wakaenda mpaka mahali ule jamaa wa mask alikuwa amelazwa. Oh shit. Ya, wakaenda pale wakitisha solidarity. Wakasema hatujapona. Lakini mkuu umetuachilia. Umetusaliti. Makosha. Sasa cinema credits zikipanda. Maneno haya si mageni jijini. Maneno haya si mageni jijini. Tutakula. Na tutenge. Wow. Na hivyo Mwandalizi sinema. Sinema yenyewe imeandaliwa ukipenda zaidi upande wa bypass. Starring ni Dr. Kaswiti, kumbuka kufangi. Dr. Kaswiti siku zombo. Siku zombo top shota. Mwihoki mundu ri. Mwihoki mundu. Murume. Mwihoki mundu kirikaniro kiugaga atiriri. Mwihoki mundu ni murume. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi. SHA is not working here. SHA inafanya kazi? SHA is not working. Toiga atiriri, ithuĩ bara cianyu na MCA tutigutonyerera. Ureke wĩra witũ rutwo na matawa macio muthenya wa ũmũthĩ kũu mekĩrĩtwo. Ithuĩ nĩ tũrathi kũmeheria. Twauga ciaigana nĩ ciaigana. Ithuĩ tũrenda tũreherwo ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ. Na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũrĩ arĩhi igoti. Tukĩragwo nĩ ona kwega tũgacoka tukona ti kwega. Nĩ twendaga maturutagĩra wĩra. Ta rĩu rita rĩrĩ gũtĩ ũndũ mũtonete matwĩkĩrĩte. Hiyo dam site inachomwa usiku, watoto wetu ni wagonjwa, kina mama zetu ni wagonjwa, watu wazee ni wagonjwa kwa sababu ya ile moshi inatoka kwa hiyo dam site. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Mũmbunge Kĩũnjũrĩ gũtetera president kũgerera tabarĩra iria augĩte iratabanio Mount Kenya na taũni ya Girigiri kũgunĩka na ũgacĩria ũtabarĩirwo nĩ thirikari ya kaunti. Kuma Matasia nginya Rongai nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado North kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithano kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Tabarĩra cia batairĩra kwa mĩte nĩ ciambĩtie gũtangĩkĩrwo nĩ thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũrĩ akĩaria na Kameme FM na Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩũnjũrĩ agwetete gũcokereria kwa waki wa mabarabara akiuga ene kandarathi itiganĩte nĩ marĩhĩtwo na gũcokereria wĩra-inĩ akĩhũrĩra marebe gũthurwo rĩngĩ gwa President William Ruto itĩna rĩa kerĩ. Gũtirĩ contractor no mũtarĩ mũrĩhe mbeca kĩrĩu manjie wĩra rĩngĩ mathiĩ na mbere kũrĩ marakwamĩte tondũ kũrĩ andũ marakinyĩte nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mũno rĩ mathirĩ mao magathiĩ na makĩigĩrĩra mũno acio rĩu nao nĩ maracokire maretwo marĩrwo certificate iranyu mũrera ya mbere rĩ nĩ mũkũrĩhwo ũgũre thimũ ũmũthĩ ũrie contractors mũndũ wothe na contract ya thirikari othe mena mbia na mbeca kũmarĩha rĩu ciho na nginya supplementary ndo budget tureka rĩ this week rĩ nĩ gũciona nĩ ciĩkĩrĩtwo na budget rĩ nĩ project ũrĩa tũkũruta wĩra ũcio nĩkĩo ngũrĩ gũtirĩ bara kũrũgama rĩu ndũkuona contractor makiuma site na wĩra mũingĩ mũno kũrutwo in 8 months nĩ ũkuona wĩra mũingĩ mũno kilomita ĩmwe ya rami nĩ nyamũ ndaihu mũno gatonye koguo wĩra ũcio nĩ ũkũrutwo ũrĩa thirikari yeranĩire kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ya kuga tutam na nĩ ngũmũria ngoro citũ ihorere na andũ macoke ũhoro bara nginyo mũndũ othe nyeka nĩ kanyoni mũthemba ũũ. Ihinda-inĩ rĩu Kĩũnjũrĩ ũrĩa ũkũmithĩtie tharĩko ĩrĩa yahanĩkire kanitha-inĩ wa ACK wĩtimwo thayũ na kũrĩ ũguo onekete kuga ateti nĩ marekuĩra tear gas na kũharagania mĩcemanio yao kĩũmbe nĩguo kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Kwa maũndũ mabangagwo nĩ andũ na tear gas nĩ irakuo nĩ andũ erĩ tear gas ndio gũthiĩte ũrakora atongoria opposition mena tear gas ngari-inĩ na thirikari na nĩ ndĩ moĩ na marĩtwa na maraga kũnyitwo nĩ kĩmwecimwa tondũ tear gas ti kĩndũ kũrĩa andũ manyitĩtwo na maũndũ mothe matitangathagwo tũragwathire thĩ wa wĩtima rĩrĩa ndikwenda rũthiĩ na mbere rĩ one nyambe njĩtĩkĩre gũtiathire wega na kwĩ haro ya mũciĩ ĩgoka mũndũ akwendaga gũcinĩra nyũmba no ariganĩrwo atĩrĩrĩ nduka yaku ĩnyitanĩte na nduka ya Kĩũnjũrĩ na arĩa angĩ nĩ ikũgwatania mwaki agĩthiĩ gũcina yaku rĩ ĩkambororoka one thing is that we must condemn the same thing rĩ
nete gwathire mathiko-inĩ ma ithe wa Gakuya muthoni wa Marumbu ri aje kuga horo wa tutam ri mũirĩtu ũcio Ngai wa mũhonokirie ndigathi ari hau opposition yari hau thĩinĩ nĩguo amwe gũcio ta wa mũru. Tauni ya Girigiri ĩrĩa yambĩrĩirie ĩrĩ kambĩ ya mbirarũ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku na gũkorwo ĩtigĩtwo na thutha rĩu nĩ yambĩtie kũgĩa ũthiũ mwerũ kuma yatuĩka mũthubarĩ na kwamũkĩra tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa bengi nene ya thĩ ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Naikuru ta barabara cia kabro mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko na ciegemerio cia ngari. Wa Mũhaka nĩ akĩragĩrio na mwandĩki witũ Nyandarũa Jimmy wa Muthoni nĩwe na riboti ĩno kuma kaunti ya Naikuru. Gatagatĩ ga tabarĩra irĩkĩtie kũrĩka na kũhe taũni ĩno ũthiũ mwerũ nĩ gwĩkĩrwo kwa mahiga ma kaburo barabara ya gũthiĩ borithi na thibitarĩ gwatagwa kũhũgwa ciegemerio cia ngari kana parking. Kunengera community bara ĩno tondũ contractor nĩ ararĩkirie bara ĩno nĩ 1.1 km yanjĩtie harĩa KCB ĩgathiũrũrũka ka loop road ĩgacoka highway na ĩgathiĩ kahutia thibitarĩ na mwaka ũyũ nĩ mongeirwo mbeca ingĩ milioni 40 o cia gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa gwĩkĩra taũni itũ kaburo. Kũringana na mwandĩki thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru Samuel Mwaura ogete bengi ya thĩra hũthĩra makĩria ma ciringi milioni 88 gũkinyanĩria tabarĩra ici kũrĩa hamwe gũkorwo gũgĩakwo kĩharo kĩa mũbira kĩa Girigiri. Na mwaka ũyũ naguo no mahetwo mbeca ingĩ cia gũthondeka stadium koguo njuge o municipality he mbeca iria maraheo nĩ governor cia gũthondeka bara citũ gũthondeka kũndũ kwa andũ kũgera magũrũ gũthondeka stadium citũ na gũthondeka mathibitarĩ. Atwarithia nduthi ũndũ ũmwe na onjoria makiuga barabara ici ihũrĩte marima na rũkũngũ rũingĩ. Nafikiria hii mbogi ya bodaboda imefurahia sana ukuja kufungua hii barabara. Tumetembea kwa matope kwa muda na hii na history kwa Girigiri. No ningenete kuma Susan Kikoka ta governor witu tondũ nĩ ageretie gũcambaca miradi ya maendeleo kũrĩ municipality ciothe iria ciĩ Naikuru. Gũkũ tene kũrarĩ kũritũ tondũ gũkũ mũndũ aranjagia ndoro kuma harĩa ikaraga buroti ũgoka ũgatinda nayo nginya wĩra-inĩ na second andũ ngĩrora Girigiri nĩ managũraga tũmĩting'o tũrĩa twa ng'ombe nĩ ũndũ wa gũikara ũkĩhuraga biacara kĩndũ nĩ ũgĩrire Nairobi gĩũka gĩikare thikũ igĩrĩ gĩtarĩ kĩragũrwo gĩkoneka tarĩ kĩndũ second hand. Nao mbeũ njĩthĩ nĩ magathĩirie tabarĩra ici makiuga rĩu nĩ monete mĩeke ya mawĩra. Tulianza hii kazi from day one up to date, tunaendelea at least tunapata kitu yenye tunaingia nayo kwa nyumba. Handũ-inĩ ha Kameme FM ni njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na thirikari ya Kiambu nĩ ĩregaregeretie mawatho marĩa makuruhanĩtie ũigithia na kũhingũrwo kwa iganda nini itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria igithia nini kwambĩrĩria iganda nĩguo gũtura mĩeke ya mawĩra ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Thogora wa iguru wa thitima na magoti ma iguru marĩa marihagio onjoria no imwe cia itũmi iria iragiria onjoria kũhingũra iganda nini gũkũ bũrũri-inĩ. Indo iria tũrahota gũthondekera gũkũ no irarutwo mabũrũri ma nanja igoka kwenderio gũkũ na nĩ indo tũngĩhota gũthondekera gũkũ bũrũri ũyũ witũ kũmenderia raithi gũkĩra ũrĩa maragũra China gĩgakinya gũkũ ũguo. Kũringana na Ngari Njogu ũrĩa nĩ mũigithia ndeia endekithĩtie thirikari kũmaheaga ihinda rĩa kwĩrĩra wona biacara njerũ yahingũrwo na makehererio magoti mamwe nĩguo mekeyũkĩrĩria na kũhota kũrĩha mathirĩ na kwandĩkana mawĩra. No twende tũrorerwo ũrĩa mangĩikaikũrũka tondũ rĩu wakora twĩna SHA twĩna housing levy magoti magakorwo marĩ igũrũ mũno. Ũguo no twĩhoe kambuni ta ici ciranjia njerũ gakoragwo cina waiver ciramba kũheo ya kũruta wĩra ta mĩeri 5 tũgĩkanjia kũrĩha igoti nĩgetha tũkahota kwandĩka andũ aingĩ na andũ anini mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. MCA wa Ndeia Nelson Muga augĩte kaunti ya Kiambu nĩ mũrĩkĩte itũra rĩa Ndeia na kũndũ kũrĩa kũngĩanjĩrĩrio iganda rĩu makĩenda hinya wa thitima kuongererwo maĩ makorwo marĩ kuo kwa wĩingĩ magĩtanya ona barabara njega nĩ gũthondekwo nĩguo aigithia maheo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra. Investors moka makaharĩrio wega makaheo plan njega ya kũrĩha somehow magakoragwo atĩ hena relationship njega ya county government na aigithia such that ndũngĩkorwo wĩna milioni 5 ũrenda kũiga factory waje kuga atĩ nĩ ũgwĩtigĩra kwaga kũiga ka industry ka small manufacturing industry atĩ tondũ county government nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra levies. Ngwatanĩro ya onjoria rũhonge rwa Kiambu nĩ makoretwo magĩthomithania ũrĩa ũtaramu wa kĩrĩu ũngĩhũthĩka nĩguo gũtura mbeca na mĩeke ya mawĩra makĩhinyĩrĩria ahũri biacara gũcenjia na mahinda na gũthondeka indo iria iracindana na iria irarutwo nja wa bũrũri na kwendio gũkũ bũrũri-inĩ. Richard Ndung'u nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno. Challenge ĩrĩa yo nĩ technical team tondũ tarĩu ngone ũhoro wa manufacturing teno ĩ gũkũ tũtirĩ na know how ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo no rĩu andũ arĩa twamarehe twaikara nao gũkũ mĩeri 6 tũgaturĩnia andũ aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Ndeia Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 5 mangĩũka mamũkĩra ciihada thaa 6 tidia thayũ njĩtagwo Njogu wa
Shira. Njogu Wachira. Yes, Gladys. Happy blessed week ahead. Very, very well. Na we cutha nginya kavurana. Ii nwamenya nginyire guku thaa 11:06 na niguo kuraga na kuma na kaheho niguo kuraga na ningi no kwiragwo uthu ndio iyo utiaze kukohoa na kungorota na kuhingana yes well done umuthe ni ndirona wina maundu maingi no ni juma wakiri ni mokite yes na of course you're very warm, it's very cold andu makiuka Nairobi mamenye kwina mbura na of course kwina jam ta Kiambu road irariri buko uguo irathothoka guthothoka mundu arigo kae bara ikunderaga mbura yo ira na riu ukiri hau to ni njui muthomi wa magatheti ta Gatonye wa Mbugua Men mwanake uyu witagwo Timothy heca yarari naguo aratwiraga undu wothe tuthi haria Talanta akorwo ni urarire uthie Talanta akorwo nduri na sha uthie Talanta akorwo wina ku uthie Talanta aramikaga uguo tari content no riu ndirona nyonire ina 11 billion scandal wow ni umithomete gatheti ono iri ndire muthomi gatheti muno tuthomagirwo ni Gatonye ni nguonete no muthi akiuma na kuria Kereni kuria uma na interview na mheshimiwa Mwangi Kiunjuri no mundu ugwitwo Wahianyo no atuthomeire gatheti no horo cio ndi wiguire na ni mwenyewe no ndigithomete niguo uma kiongo kinene niguo kumutetora ngina njira nene thiini wa gatheti ya Daily Nation yes garama kana cost ya gwaka Talanta ya fatie na yari bilioni 34 no riu cingihite igoka bilioni 45 ici 11 hena 11 iguru gugatuika atia gugatuika ti cia itari-ini ria thimiti na mahiga wajikoma ndikiuka na icio nicio cia etagwo ndu ino ya kwihura content Nishia media Nishia advert content creators yes nishia kumitangatha could be tondu ngikora na ya kifatara influencer wa gikiro kihori ndukimenya kana yo garama no ni uhoro munene tukiririkana ati bururi uyu ni turakorwo na mathina maingi megie kurugamirira maundu meri very basic andu ni marararira maundu meri basic no agweta uhoro wa ngaragu na ni kuri uhoro wa health and education maundu megie ugima mwiri na githomo bururi uyu ni tuonete magikururia makagirwo mbeca makagirwo budget no mbeca cia go finance corruption ikoneka ni kurabatarania 11 billion yes 11 billion hindi mheshimiwa mutongoria wa PLP Martha Wakaru akiaria last year ugire atiriri kieha kinene ni ati nitakora andu maratuika ntatura normalize oppression yes kuhinyiririo ni tuiganire na kuhinyiririo undu ati ni ugukorwo na headline teyo ri gutiri afitha wa thirikari ugukia gucokia gutariria atiriri bilioni 11 ire iguru ri itare cia mahiga itare cia thimiti itare cia ndui hari waki wa Talanta ri ikire cia kida uti mundu gukia gucokia ni ta andu maramenyerio kumenyerera kuhinyiririo kunyararwo kuhatikwo bilioni icio 11 ikinywa mai ri arutwo aitu aria turariheire aciari othe a Kenya marariheire arutwo grade 10 yes mathiete kuni you got it right mathiete kuni na tamu ino matare marambia mafuku tondu mafuku ni macereirwo niki tondu acabithia mafuku matiarehirwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire marute wĩra magĩrĩire kuruta wa gucaba mafuku nigetha makinye mathukuru mafuku ni makiambitie gukinya no marambirie gukinya just the other day thukuru cierekeire riu actually rucio ni midterm urathia na arutani aingi magakwira matihotete kwambiriria guthomithia arutwa grade 10 koguo muciari wothe wa Kenya ri wa tutamu kana wa nutamu kana wa fifth kana ndaremenya kana wa gukua nako ciana ni hatakanie uri utaremenya no wa gukua nako gukua nako kuharagana the wina grade 10 ri ni arathiurirwo ni thirikari tondu ni iratumire ahuthire bithi no mwana wake ndanathomithio koguo ni ciorera ndanathomithio ni ciorera cia tamu ya mbere na niki
tondu thirikari ndiari na mbia arenjendere cia kuriha publishers mena ciao no ciao ciho no cia gwikira mondo ri ciho na cia kunyarania budget corruption ri icio ni kuoneka. It's very sad na cia ndo kiumbe. Wow. No kimenyo na capitation no yatuikire no ni acucangirwo ndere igana biu kwi maundu maingi muno turakorwo tukiaga gwikira priority ingigatuika mutongoria ri ndukana cenjie tare matuika tondu maingira maria honoku makagurukira iguru tondu twiri ngenda gucuria mitwe-ini yo riri maundu megie education and health care. Ati giumagara uguo kiroko ngatiga ndeyuria umuthi kuringana mandate iria hetwo ri ni ati agwika wigi kugacirithia maundu mau meri ngicoka hwaini ngeyuria umuthi ni ati ndeka towards maundu maria njurĩtie haria mitwe-ini yo riri macio nimo maundu maria maragia andu muno ugakora andu no marathi thabari ndaya uhoro wa kwenda ugima mwega wa mwiri they no longer go to hospitals. Urigiti ugacoka ugakora mundu ni aingiria biro ya 400 arihirwo ciringi 54 kana 44 ne sha na twagana guku ati uria ina umithio munene umithio ti statistics tondu jigwete His Excellency the President na Deputy President na Minister Duale munorera makinya kwari uhoro wa SHA matengeragira kuga ina andu ingi yandikithitie andu ingi muno ni andu milioni 28 kiu ni kionereria kia umithio wayo hau ndenderaruta wayo ni utungata uria iraheana aikwa mundu wa biro ya nuthu milioni ukuigwa tereheirwo 44 angihota kwirahira atia na hindi yo auma thibitari ya muingi iri uragitanya ati garama ni relatively reasonable irabatara gutuika covered by SHA ndo guko riu ona mundu murwaru ona riu ndo tiga kurwara ndo igwa nginya mundu arahurwo rithathi ugu arugamite igithimo gutira kuire mundu wa nduthi over the weekend kitengera igutia kuire mundu kitengera ni gwakuire mundu riu tumenyerete kuhinyererio kunyaranwo kuragwo indo na ciathi tutiramaka taru Saturday gatheti ona ndamihurire screenshot na ngikiria gatonye na ndamisaga muno nari korona ingirite hakuye mwere aroke sande ndoroke sande tuthomere mbere ya itaha yaugaga atiriri the standard na nijwe no amionire State House grid ati 2025-2026 2025-2026 last year na this year kuhuthikite na ndege na ngari 293 million 2024-2025 kwahuthikite 43 million 2025-2026 hospitality andu guthi ku kuria thambutha na marenge na gwaka more na mikondoro ya sausage 193 million na andu ni marararira na muto uria wa nyeni 2024-2025 kwa uthikite 76 million 2025-2026 motor vehicle hizi shuma cia ndege ino ni ndege domestic travel ino ni domestic at 55 million 2024-2025 28 million kainita githeri na tono wacokera maita maita kure kirisi fuel and lubricants oiro na maguta na girithi 2025-2026 98 million 2024-2025 39 million ni no kwehubira ndehubirire no menye neno yetu 2025-2026 ni mwaka wa kigina waigwo gitwo ni mwaka wa kigina ri wambagia tariki 1 Julai kwa ici kuma tariki 1 Julai ya last year ginyagia riu tondu mwaka wa kigina ugathira 30th of June this year. Tabotige eraiga at the State House has burnt through 10.4 billion in just 7 months out of a budgeted 7.4 billion. That is it. Mwaka wa kigino kiambiriria June ya last year ri State House ni yaheirwo thutha kurora maundu mothe na ginyagia State House controller na ataria mathabu othe ri maheana mabataro maria mekuo ri ni yaheirwo budget ya mbeca nginenge ciringi bilioni 7.7 icio ni ciagairwo mahuthire ginyagia mwisho wa June mwaka uyu twi mweri wa kaigana wa keri hado kuhuthira 7.7 up to June mahuthirete 10.4 mahuthire 10.4 na no tutigetie meri engina. This tells you ni meko overshoot their budget
na between now na June no nginya gukuthira ingi hakuhi inya no ri Wanjiku, so it will be double Wanjiku the budgeted one. Koguo Wanjiku shauri yake na huko no Wanjiku ni arakirwo super highway no tuge shauri yake tondu riri hari kindu agweta maita ageragere hau MIT akiinuka akarogira misia eranjia ngara akaigura hau MIT ndui ni narekera rire akambata uguo ikamurekia thika kaharurukio rware kana makaingirio Murang'a makaingirio ke ni kumateithia muno mundu eithanduku. It's very sad. It's very sad. Hekiugo agweta maita maiki ate andu mararire ngai eni andu marakirarira haya kuongerere atiriri thengia kuhota kugia na mahuthiro macio mothe ri na gukorwo even na that budgeted corruption ate the stadium yo ya kuhuthira bilioni 34 turahuthira 45 ni turathaithana tuhetherwo bilioni 2 tuheo ni aheani uteithio cia gutangikira ng'aragu kure rugongo ate turenda atia tuteithiririo na bilioni kuma 2 kwambata ni undu wa gutangikira ng'aragu ino ina gukuturukana nironire atumia by the way nonire news atumia matherukitie mboco cia githaka 10 hours Muthoni, did you see that? Yes, I did. Atumia na kuria maratharukia ona tita mboco ti noe some beans yes ati 10 hours na ni riko-ini ti jiko na makara na whatever go mwaki wa go ati matherukirie ciana na itirahia turenda bilioni cigana igiri icio turenda kuma kuri aheani uteithio tutire na uteithio tutire na mbeca tuhotherwo ngai tuigwire tha mama haha no ngai tondu ndioi ma kana we Njogu urona tariki ni kiundu kiu wathoma greed mukoroko mukiroku utari nginya na tha na mukoroko ucio uri very many sectors urakora maundu maria urona magikirirwo muno waigua handu au hena ka budget kega umenye 1/3 of it yathi mihuko budget iro guthie mihuko ti mihuko ya faida ya contractor mihuko ya faida ya afangi na heri kiugo faida hau haya ni wetagwo budgeted corruption kindu gigwitwo capitation iri murutwo ataragirwo 22 ithiete cikorokete iria ironeka ni nyanya riu kana riu ni cigana uraigua mbeca iria irakinyira principles ni the ya 15 gucoka na thi gatagate ga kenda na 15 aciari mamenye kuria makuruta mbia na ni hora cikora maita maingi tariu aciari ingi a grade 10 marikia kuriha makiingiria ciana merirwo magacoka mucemanio makigiraga ciana for midterm na ingi marathi rucio noke na niho marambia gukora makiheo kurio mathire last week micemanio marakora makiheo fee structure ingi ina mbeca ciguru wa iria cianĩrĩirwo ati cia gĩthirikari niki tondu hihi naguo rugamiri wa thukuru ni wĩũririe tondu mbeca citũ iria tũbatiĩ gũikĩrio cia arutwo aya nĩ irakunderirio rĩ tũgĩke atĩa to tũgĩtirie no kĩrĩa kĩrangeni nĩ atĩrĩrĩ Njogu igũrũ rĩa maũndũ mothe igũrũ rĩa maũndũ mothe gũtirĩ rĩaraga na rĩtio tu yes tondu rĩu rĩ rĩu twĩke atĩa ona mũthongo ndaugaga atĩrĩrĩ the pendulum always swings he mũndũ wĩkaire hau by the way araigua atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩraigua biũ nĩ ndĩrenda gũkua no ndarĩ na mbia nginya cia kũgũra mũhĩndo rĩu nĩ ikareha kameme tũmanĩrĩrie no igua andũ maratherũkia matunda ma gĩthaka ona ndogo mone tu gĩa kũrĩa na ndogu koguo na korwo nĩ ũrenda kwĩmanda ndũngĩona mbeca cia mũhĩndo rĩu nĩ twĩkare haha twĩhoke Ngai tũthiĩ maru-inĩ na rĩu kũu nĩkuo kwĩna umithio maru-inĩ very sad na nĩ gwĩciria oho nĩ ũrakĩiguire mũthenya wa ira akĩaria mwena wa Kericho mundu gwitwo Minister Murkomen ndari arahota gutangikira ndeto ici cia ngahiha micemanio-inĩ no arakiugire no yake ndirakorwo na ngahiha arekwira kwina nduka cia tia gas bururi uyu
just laughable. Kwena Tondo you can't say it's just foolish. Kwena kiuthe kisia tia gas. Ugakora nĩ ta kwĩ na nduka ici rĩ irenderia o cia mĩcemanio ĩmwe teno ya Sifuna. Yes. Ire ya Oburu matirahota kugutire na nduka ya Gen-Z na yao. Sadi mang'otore makũgũra matarĩ. Ithuĩ tũrarĩria methige andũ athĩni ngĩa. No akĩigua. And I got you. Ona maũndũ mamwe nĩ ũramũkũmatarĩria nĩ kũigua wĩirĩtĩte tondũ rĩrĩ ũgakiuga okay then reke tũgĩtĩkie ũguo ũrauga we nĩwe minister wa ũgitĩri wa bũrũri mũndũ ikaraga thĩ mĩcemanio-inĩ ya kanjũ nene ya ũgitĩri ũtacokitie makinya marĩkũ kwĩna nduka ũtigũgĩkorwo na nduka cia nduthoki tũkwati kũhũrwo na nguruneti. Very sad. Yes. Very worrying. Yes. Tondu tũngĩtanya minister kiugo ũguo akiuga kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio nĩ tũtacoketie makinya maya nĩ tũnyitĩte andũ maigana ona kũna nĩ tũnyitĩte andũ aigana ona kũrĩa Wĩtima Ũthaya na matũkamenya magũrĩte kũna na nĩ mararokio igoti-inĩ na matacokeirio makinya mana nĩ tũnyitĩte mũtongoria ng'ani ũrĩa wamuneire mbia akĩmũtũma nduka-inĩ agakĩgũre tear gas twĩkĩte ona nona no kwambia kuga ũrekũĩra no ndũrauga makinya marĩa ũratacokia rĩ. I think it is incompetence that stings to the high heavens. I tell you. Incompetence iranunga biũ nginya mũnungo ũgakinyĩra Ngai. Rĩu mũndũ no ethire etwarire maru-inĩ erane ũrĩa wĩna Ngai wake utire wa gũgũtwara rĩ niwe on our knees. Is you and you. That is it. Tiri ũndũ ũngĩ atĩ he nduka cirendi nacio gira hero marũa kuma na iraruta kũ ira manufacture woko. Wow. Ni Kenya yetu ndikiũĩ gĩtũmi gĩa gũkĩenda gũkĩrekereria maũndũ magaikara ũguo. Ũtirĩ ũndũ ũtũraga Njogu. Ũtirĩ ũndũ ũtũraga. No kone na muoroto mũna wa gũtũma andũ na makĩria arĩa akũrũ maingĩrie guoya matige gũthiĩ kanitha wati mambe matige gũthiĩ kanitha maikaikara maingĩrie guoya wa gũthiĩ handũ hena andũ aingĩ matige gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ona makaga kumĩra gũthurana most likely. Haya yote 9 yote 10 yote ni yetu. Kairage tuthuko kũrĩa kũroyo kara kamwe. Ndĩrenda kuona nyamũ ĩno kamwe nduthoki ndĩendaga kara kamwe pamatangi na kehia ndace ũyũmĩtie ta wa kahĩ. Ũreyũmia Eba mutambura. Kaithu tareke tuigua kamoko karoiga atia. Ndarwa Nyandarua pasi. Ni wa Nyandarua gwitu. Igwa gwigukinya ati nguruneti kwina nduka ciake cia nguruneti cia nduthukire na tear gas na nduthuki icio nduka icio irendio kuria koroyo kara kamwe ri riu ni Ngai ateithagia mundu witeithĩtie kaundu kau niko gatuma ndugamie rwimbo ruru Ngai ateithagia mundu witeithĩtie na ni njĩtĩkĩtie muno na ni kuri Ngai na ni Ngai ni witu ithuothe na ni atuiguaga nekega maundu mothe tondu ni Ngai wa haki. God Ngai ni wa haki, God of justice. No agĩtũteithagia mundu wĩteithĩtie rĩ riu we wĩkĩte atia we kwanja we ũrauga ni ũrararĩra na wĩna stress na mũtirĩ na capitation na ciana cia grade 10 itirathoma nĩ mwacigĩra nĩ mũhinyĩrĩrĩkĩtie nĩ mũraigua mũnyararĩtwo bilioni 11 nĩ ciũrire cia kĩharo kĩrĩa mũrĩthia kũrĩa mũgakoma kũu bia bilioni 10 nĩ hũthĩku kũrĩa State House na budget ni 7.7 billion ya State House. Riu mathina macio mothe mũraigua inyuĩ mwĩkĩte atia iti mũndũ rĩu akorwo na kura yake. Yes, tondu ũrathiĩ ũkoria kwanza mũhĩrĩga ũyũ ũretwo Gen-Z na nĩguo mũnegeni mũno uko na kura hawana tutapanga ati mimi hata sijui zinachukuliwa wapi. Sasa wewe ndio unanidio kura kuniliko mimi. Please uchorwe job. Yes, iyo kura yako ndio itakuhelp. Eru andu nĩ maugaga ona mwaki wa Gen-Z nĩ wathirire ciathire ciikurukire maragio TikTok na nĩ ũraigua nĩ kũratuĩka TikTok no ihingo anytime ati he mũracia ũraikia bica ciathire ciikurukire ndũmbe menye kũrĩa nyamũ kura ciroerwo ndũthi Huduma Center
Thioe kura yaku umuthi. Muthoni wa digital city wagero ginya huduma. Yes. Woe wikara na muhuko. Yes. Ukue ready. Ukue ready. Ukareho garuruku ucio urenda. Yes. Ugaruruku ucio we urenda. Tondu utai na kura nduri kindu gakigarura. Nothing. Wagitura ukinegenaga. Gutura gukunegenaga. Ukiugaga o ndakageithio o ndageke. So you should have. Yeah. Kiria. The don we nera tuma po don ye poro ini. Ne ha we guthuraga u. Don ye. Aya we bere yoretio ni ndirorio ni torio ithuothe no haria turi bere. Yes. Genzi na nio aige muno na nio marauga ni ithu tubati gukorwo ma office-ini maya na no igwa ndore mareta Genzi ni ya Oburu. Imagine ya Oburu aketa Genzi na ndare na DJ. Genzi. Na nirona ndore mena mahinya ta Babu Awino. Yes. Na Sifuna. You know, medho, karugo amarara makurarama. Yes. Ona muzae witu ana mure mwakere Genzi. Yes. Wa monyora hero akere ucio akere Genzi. Ucio ne araigirana na Genzi. Atigetie kuga top shota. Ore atigetie kiria. Oburu atigetie power. Ona power ni atuika Genzi ya fiu. Sisi tunataka power. Riu ni gutoroiga atiriri oya kura. Riu iyo noyo iri guteithia. Tondu no ngitura ha ujinagira wakirumba woi. Wakirumba mawoi tugere ni arafu riu to ni ndoiga. Idia ugawa oya kwendaga njuge. Ndagambia ni hahame kuria Taranta na megatheti rauga. Ndaugambia ni hahame kuria State House. Ndaiga sha ni tindikite andu. Ndauga gutire na mbeca na mafuku. Publishers matirihitwo matware mafuku ma grade 10. Ni ati onge kunjirite njuge garama ya muturire iguru. Kwi mwanake uragirwo kuria mwena wa Gitengera na he minister okirire rauga aya ndiramenyaga ni munjaruo to ni muturu kana ofati kuragwo kana mugiko kana mukalenjini no ofati kuragwo na he onge urare wa nduthi aroragwo Githumo maundu macio mothe okwendaga njuge ni ma nindakianirira arafu where do we go from there? So huo tukuma hau tweke atia kura yaku no iri guteithia irehe garuruku ucio urenda na kwanza kirima giki tondu nikio kina kura iria nyingi muno giki nikio riu sponsor no igwa sponyo nikio gi stronghold mauano yaku munafaitia mzae ati wa mzae manze ananunuanga pombe anachafuanga pombe alafu ukishikana na wewe mzae ukishika mimba ndo mzae ucio ne kiria ni mulima unaona ukishikana na wewe mzae anaitwa leo ni mabebu leo tunashukana huko na Stacy na Mso unaona ukishikana na wewe mzae gai fanya juu chini alafu umekishua mkienda usivae condom pata mimba atakubaia Prado huyu anaitangwa mlima alafu atakusumbuangi achinangi ati amekushindisha hapo sijui kwa kitanda hapana unajua anakuanga na mabiashara nyingi hana time anakuanga na kiduka kimoja ka electric uko Nyamakema Alafu sijui, unajua hajasoma vizuri ni kama si mwerevu. Imagine mpaka anauzanga nyanya marigiti. Ati? Ana makoma huyo mwanaume acha nikwambie. Imagine mpaka anakuanga na mama tatu. Gai. Unasema anapatikana wapi? Anakuanga na ngoma. Unaona kinge kama koji. Imagine akona hardware. Anapatikana wapi wewe nipe namba? Wewe goja. Unaona ukiingia Githurai mpaka hao wazee wengine. Imagine mpaka wanambomoleanga usiku. Ati? Unaona ukishikana naye anatengeneza mpaka makabro akikio kimzae gai kinapatikana wapi? Hata sijui ni kama kinombanga shetani. Imagine ni kama kia devil kinaitwa mrim. Nitakushow goja. Alafu unaona utukiingia hata huko gara. Unaona kuchomelea. Nakuanga huko pia. Sijakwambia ni kama hakina huko kio kimzae. Alafu si kirefu vizuri. Imagine kinatumanga maua Ulaya. Ati? Kiko na mabiashara kama kidevo worshiper. Alafu imagine sweetie na usiambie mtu. Unaona kahawa kinachango na kahawa yenye si mzuri kinatumia wazungu. Mpaka majani ni yakio. Mpaka mahindi nikio kinaletanga Nairobi kinaletea makabila zingine. Hicho kina pesa mpaka mawaru nikio kinapanda. Hicho kiko na pesa wewe. Umesema kinaitwa mpaka miraa nikio. Umesema kinaitwa wapi na kinaonekana wapi? Mpaka Fagara nikio. Nakitaka. Mpaka ngano, mpaka nyama za Ruraya. Yani kinakuanga na mabiashara hivi. Hicho ni kimdosi. Ukienda na kio kimzae. Please, na hiyo ni yetu. Usivae condom. Shika ball. Kinafaitiwa na kila mtu. Aki umesema kinapatikana where?
Alafu akisumbuangi mtu usiku. Kinapenda kulala juu unajua sasa kiliamka saa 9. Kimechoka. Roli za mafuta zikaharibika. Alafu kinakuanga mpaka na darugu. Roli za mawe. Hicho kina pesa. Alafu kinaendeanga nyanya mpaka Uganda. Ati? Kinaitwa Mlima. Nipe namba. Naweza kipata wapi? Si organized date. Kinakuanga kila mahali. Organized date basi kama mnajuana. Kiko mpaka Dubai. Ni kama Kiangoma. Kiko Australia. Kiko Seattle. Si uniambie venye naweza kiona. Imagine kinakuanga mpaka Australia, mpaka Germany. Sasa kinakuanga na namba nyingi. Kipe namba kinipigie basi. Kinakaa kispirit. Bora upate mimba yake. Si unitafutie namba basi, kiambie kinipigie. Kiko na vitu nyingi. Alafu kinakuanga alafu si kimoja. Hiyo kimlima hikyo na hiyo kiama yao hiyo ya dhaidhayo ni kama 9.8 million. Ati? Umesema si akiwezi kinipigia? Hata zile mashule mzuri ni zakio. Ati? Marayans, Mamangu, Maroreto, Mamere Hills. Kio kikiombere. Kinaombanga kikiwa kimeangalia Kirinyaga. Kwa hivyo hata kinaomba ni kimreligious. Kimeangalia Kirinyaga. Hivyo kikiomba. Alafu kinazamanga na hivyo tualekuwa na Noithuaya. Ati? Kwani kinajua? Kilifukuza Nyakero. Ndio kilifukuza Nyakero. Ni Kiangoma. Kwani ni kibaya aje? Kwa hivyo hata kwa vita kinaweza nanga. Kai. Alafu kikikupenda. Kitakununulia kila kitu, hata kinaweza kupea mtoto. Kikikuchukia kinasemanga one time. Akina kitaka. Kiko na kitambi. Unapenda mtu ana kitambi? Sina shida, bora anibaye Prado. Kinakuanga mpaka na Thika Super Highway inaendanga kwake. Na kinajengewa express. Ati? Na bypass. Kai kunaangaliwa vizuri aje? Si ni kukua ni kimdosi. Ni kibilionea. Lakini kama kinajua vita na huku akili huku ni top huku alafu kinakaanga hivi kama kagege. Ukikiona uwezi fikiria. Lakini kuna udo kinajua mimi nakiogopa. Si unishikanisha akiucheze kaa wewe. Wewe utaki manage kinakuanga na tumbo. Kinakuraga metugo. Waru. Gima, metura, kina ujinga na veje kiko na do. Nitakisaidia ina hiyo tumbo, nitakimanage tuende gym. Guy! Ni kibaya sana. Kinasemanga nitaumera tene. Na kinaumiranga? Kikiamua kumera kinaumiranga? Kinazanga nivi. Kinaenda kikikuchukia. Umeisha. Kinasema one time. Kinachukua tu kakidole hivi. Kinakufanyia ghost. Kinaenda huko green spot. Kinakula nyama tubukiza na boga. Mimi kinipenda. Imagine venye kiko na doni kio kina exporting majani. Ati? Na maziwa. Ewa kona float. Hikyo. Na muhidi. Hapa kwa hapa. Alafu kio kiko na hakiri. Kinafanya mileage kubwa. Ni haku. Si kama waidi. Kai. Umesema utanisho when to meet. Sasa mimi nakiambianga kikae tu na kinafichanga kakitu hapa kanaitwa kura. Kahiyo kajora. Hapa. Hapa kinaamka mapema. Kai. Kinaitwa Mlima. Akinishikanisha nakyo. Ashida hapo ukisema acha nikuwekee wimbo. Nishanisha nakyo juu. Imba wewe. Ona, nishikanisha nakyo juu na ovulate. We ni one time mama ni wa two time? Si mimi ni one time. Asante sana. Ina hit sana ako hapo top kabisa. Nancy Muthoni yako mitamboni. Mudo wetu Saik Junior. Ruai tuko mitamboni Agibudhia. Sisi tuko huku Saudi Evans Mboro. Our diaspora fans, we love you so much sana. We adore you. We appreciate you. Mwenyere wawa ya thegio. Waina wa Shakes, a very good morning. Kama uwaro wai. Ndiraroraga data yako nidakwirire number 2 is Saudi. Yes. Fuata sana pale online. Yes. Mustafa wa Garariga, a very good morning. Domi Mwana Gataga. Wimbo hiyo ni tamu. Nicole wa Besha bari ya Mombasa. Jogu wa Trenchcoat. Mudo wetu Dhombe Python akiwa Nyeri town. Aya, ako fasting, mtu akiwa fasting afai kushukwa. Ni nywele.
Taika hivyo kwanza isikatike. Mero irimu no raya na nja cia gukuria kuyana. Ati hiyo growth yote. Yaki. Afanya inakaa vizuri. Sikusuri. Mimi napenda ikiwa hivyo. Kiwe na shoro. All right. Mimi napenda ikiwa hivyo. Chanel Wanjiku wako mitamboni. Yes, mudogo wetu washira wa Safari Safi Tours. Alex Wamunyu anasema mudhoni wa waja network well represented. Antinere ya biasia data. Tata ba ushigotha baga ni mundu wa baga kanyihia nyeni na kiria natuma kiria riaga haha nja to smocha Kiharo College wako tuned kabisa. Wasalimike sana. Wagethio ni engineer Mark Adams. Bariki wenu sana Florence Kamau. Amen. Mstuache hatuwezi siku zombo pamoja Naomi Masi ako mitamboni pale Kuwait. Lebanon wako mitamboni. Lebanon. Yes. Natoka nethenerie muno ginya kuria Tel Aviv. Kuna watu wanatufollow sana pale Tel Aviv. Nyaguthie wa Nyaga arauga talk of Samira Mobiles. Kataipa litengenezewa simu screen. Yenye ilivunjika Friday. Ndradi. Amekuwa busy. Ndradi guthodekerwo. Sherehe ilisidi pale Sherehe SQ. Kuria Muranga. Sherehe SQ. Kuria Kafuta. Mundu rakuonire handu makuti. Ati uranagiriraga. Ati uko maginya kamuhoyo gukumena. Ati kuhunjio rahu. Asa turana njogo no cio gwirire wa view. Wa vale view. Methe yo ikarite atia. Twikarite nie. Njogona. Nyendera nyita. Na Kafiro wa Ben Rose. Acio matiradeithia. Metha iguru niki kiraritwo. Hau turaikarite. Makuti narugagwo nyama njega muno. Iyo ni muramba muraria. Twaria nyama. Muraiga muikare ta thuri. Riu twaikaraga muthuri ucio rabia rugo kindara tondu arenda ndige wira na ndangigute nduike MCA. Riu ni arandaraga uria ingituika MCA ucio ni njata arenda kwetuka nayo ni njata ya cai nenda ndugame mihango. Riu ni aranjiraga uria riu na gigutara niki kimetha iguru riu twi hau uguo niguo turetire waiter aretagwo Wambua. Twamira Wambua ndutunenge ndulu uramera we nduri mwana urenda kuguthira riko turakiwa no gucokeria ngatho hau tugikiarangagio guo no miario imwe ndiukaga wega uguo turakigutha guo kiria ndulu ila eva turari na Long Island. I doubt. Irari Long Island. Igacoka ikongererwo muthuri ugwitwo ni Jackie. Long Island hau. Jack dari itherũ. Turakiarangia hau. Turagitigana kindu ni Sunday. Turatigana kindu thaa 4. Ya. Hey, okay. Thank you. We na ye muratindire ku? Ndirathire mithe ndiracoka ndirainuka. Itira. Ira Sunday. Ainuka. Ndiregutha bed. Ndaikara riu ku njetereire Jumatatu. It's such a good 40 days. Gutire na kuruga kuingi. Ni uragulo. Ndiragulo. Thayo wa ngoro. Thayo no makanitha wathi we igirira ri. Ni ura Ni gai. Ni uragulo. Honestly, no menyera ke ngoire. Arafu nduraria ni uko sawa tu. Mwiri yani mwiri ndio unataka gucokeria ngatho. Oh yeah. I think ona ni ngwambia ithu tonya bia ni hoya. Ngwambia go fast. It's good. Nyone ugo. Rĩu maundu makorwo mega. James Guba aroiga atiriri ati gathemba we ni mujinga ati two term is unstoppable. Sasa so two term ni kukua mwerevu ama was the sierewi. Ningiakire murugamo wakwa. Ona no auga ti stoppable kana ni stoppable. Ona akiakire na wake. Hai. Anywho. Ndureke ndugame haria ndirenda mundu. Johnson Githui hukwenda kwa wakefi nilitumana. Aliniambia nitumane. Hata ni aliniambia. Ndio githitiguo. Ana care. Yes, you need to rest. Weekends are for resting. True. Yes. We should goko ne tukora na wira muingi muno. Riu arauria ati ndirathi toro. Na ndaumira munyonaga na goko ma billboard ni ma LNT. Yes. Mukanyonanga ni thire kwa ndama. Ucio tugathi gwa Zebu nawe. Aiya. Tumira tugathi ka West gwa Zebu. Moraie ukomaga ri. Riu nige ndakoma, riu nige ukori ati ugakoma. Maga ikirindi na kiuma.
Eke ungigithikiriria ri ni ugukua bunda andu egukue no ni andu ega mundu urandikite ati macambiki itume wana muingi muno ngarigwa tiriri ni kai matoe nyina niwe ring leader no magayagira turendana agithira matirugire ha marauga menda wana maundu serious ni no tukamatuma kuria kwa M Ajira. Yes, nigetha gikorwo no renda wira ukuma nja ya bururi kuria kwa M Ajira kwina mawira na kirora fatara gwika wa mbere kwina mawira maingi muno, kwina mawira ma driver, nduthi, taxi drivers, mafundi, ma welding cleaners, arutia wira, domestic workers, security guards na mawira mangi maingi nginya nurses na home care professionals. Kirora fatara gwika no kunyitana beno 0709 888881 0709 488881 kana wingire rurenda-ini rwao ni wihuri uhoro waku hu mutambo-ini ucio na ni ucoka uteithiririo maundu mau mwangi mothe ta kuoya visa na uteithiririo nginya riria ukambia wira na urihaga tu riria wona wira. Thank you. Jackie Wariri ako mitamboni. Oh, hi Jackie. Bado ananyonyesa. No karoga na makaimeri. Riu ukamboka rogeraga wa mwivoko ni mutu wa gikiro kia igoro ona nduri na goro ukaingira duka-ini yothe no gakorwo ukiria ngimeo ya mutu wa mwivoko. Riu kuria ni Joy Millers Limited nio maraguthira mutu wa Raha Premium Ngano aria mendete tucavaci tumikorogo na maundu matiganite magaguthira mutu wa Raha Premium Kavagara ucio no igwe ni mutu wa ngima na magacoka magaguthira mutu wa Joy Max Maize Meal onaguo ni mutu wa gikiro kia igoro na ni ndakura nduri goro ukoneka supermarket ciothe hakui nawe waranyandikira we Seychelles mutu ucio wiko My Sweetie USA kuria Seattle Canada mutu ucio wiko Australia, Qatar, Dubai, Saudi Arabia matukaine kodo guothe ona hau hanyu kioski-ini hauja turakwira mutu ni wa Kavagara na ungenda kumenya maingi megie mutu wa Kavagara aikorwo wi handu duka-ini na ndathie ndakora mutu wa Kirubo urauga mutu wa Kavagara mtindo ni Kavagara usiseme unga sema Raha na kuulizaje ati hakunanga kitu kama hiyo. Ebu piga simu hii namba 0733 85 1201 0733 85 1201 magakwira mtindo ni Kavagara usiseme unga sema Raha sawa. Tuko kabisa munga tumekubaliana mtindo ni Kavagara. Bila shaka. Ndio hiyo sasa. Turehe birugere tushokererie na mawakiri. Ndirona mai magioka kamenya riu akiri. Utira makania kiri oraria. Kana ni ngima na thukuma. Cabaci ona kana irio ingi o ciothe. Agirithia irio ciaku umuthi na Coca-Cola. Reke kiria giothe uririaga gikorwo kiri gia gukungwira na Coca-Cola. Kumenya maingi uria ungiagirithia irio ciaku na Coca-Cola. Ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. We muhuri wa biashara